Ndaikara uguo ndeciria uhoro wa miaka ya tene tene gutanoka maundu ma movies, storybooks, novels, gutanoka radio tarika nima ni kwari na agani a ng'ano maruta wira muthaka muno. Advantages ya ng'ano ni ati ni enhancegi ni ciheaga kama so kauka imagination aliri uo we na creativity kajuge creativity yaku yakorwo enhanced. Wanaikarania na mundu wanaikarania na sowe kana guka we, of course no gina korwo ya hau gafere no akwire those guys were the best storytellers. Toni ne dirikana twaheaga ng'ano cia marimu no hari marimu meho mari scary. Marimu in this case they are not much stupid, no, it's just some giants na isiari ya gasiana no haya story cia waru hiti na waru fuko no si scary kana si entertaining ni cia koragwo na ka link ne hakona kirira thini wa ng'ano icio, because at the end of the story the question is what's the moral of it. No waikora no learn about obedience, you learn about respect, family, love, unity. Ruto hera hari acio tuthie mtaani ku andu maikarite stietagwo kambi hari ri stietagwo na ku Mung'etho hari andu rumari wira wao ni ku entertain andu na ng'ano cio ciari sama. So geciria horo wa andu acio ri geciria maybe it's either two things. One, ni andu well traveled oko tiguo ne share na aria mari well traveled ru magithie macokari makamahoga akoria he kwana atia naku makimahe story iciri na magacioya magasikarira the magasiruga upya magekira kachumbari mdalasini sijui viungo kadhaa ekira sube nigetha igeme kuringana na situation yake guciheana na rimwe neo meigaga ati ndari ku ngiona kumbe ne herio ria ru nowe weiga, and that takes another level of creativity. Ay. Ladies and gentlemen, mothe ndemwa ndeme na mothe ne ng'ano mothe ndiramuganira karugano ndemwa ndeme. Yes, ladies and gentlemen, welcome to another episode of NDEMWA NDEME. Nini metaga Flowflani kana wakafa wa kairigo akafa ne mugaciko mukindereku wa bare ya muifo na muthenya ne hujagia cia urumwe wendani na iteo na makiria kio tondu kio nekio gituhumbaga riri na riri niguo thayo. Yes, rumothere andu itu ndera kumuganira rugano rwa mundu wiho ni hakwa ingiuga ati modu make ni mani inspireaga modu gerire through hell and back ne modu okay dira kumuhe rugano rwa rurai wasa is just a couple of incidents whereby igiwa hakwa ni siramutua like a certified OG adu rugano ruru rutiri harwa haho wa fana rugano ruru ratutwara all the way to the western side of Africa, specifically Nigeria. Kuno kwetu ratugana na kada ngori kada machachari kada etareda ulimwe tago kada apandambua usilete ufala one mundu wari okay ndamugweta na past tense tondu mahinda make ma ukorwo bururi uyu kana thino ya Ngai ni mathirire na agicoka kuria kienda gutuika irio cia muthwa no legacy yake turi onayo uri mundu wari mwitigire uri mundu wari ngori uri mundu ngina thirikari ya kwao ni hamwete gitio na kumwe gitio no ni amwitigirite onayo. Hindi yo thirikari yari rungu rwa military rule ya mundu etagwo Olusegun Obasanjo
ndamutambũrĩte aya kadeno itu fana ndiamutambũrĩte ĩtĩkie ndamutambũrĩte rĩ he mũthenya okĩrire akiuga gwake mũciĩ. It was like an apartment with a compound. Okĩrire akiuga kuma ũmũthĩ gũkũ gwakwa it's a republic by itself. Kuga atĩ uo nĩ kuga law ya Nigeria ndĩkũ apply compound-inĩ yake, koguo gũtirĩ nginya maũndũ ma igoti na maũndũ macio mangĩ. Ciria thirikari nĩ kuona kaũndũ kau ga gũthaka nako hapana, yatumire ũthũ titherũ. Yani augire it's a republic na akĩmĩhe rĩtwa akĩmĩta Kalakuta Republic. Rĩtwa rĩu Kalakuta no nyende ũrĩnyitĩrĩre ũguo nĩ ngũrĩcokerera tondũ rĩna karũa no interesting. Yes, harĩ kaũndũ kaĩ ka mũndũ gũkorwo mũngũrire seriously, and I'm not making this shit up. Kũhikia atumia ũmwe 27 mũthenya-inĩ ũcio hĩndĩ ĩyo ndũtarĩte wake wa mbere. Crazy. You see, in Nigeria harĩ andũ mamũĩ eta mũndũ wa champion pan-Africanism, tondũ his main campaign na agenda nĩ mũndũ mũirũ eyũkĩrĩrie kĩmeciria. Angĩ mamũĩ as simply the godfather of Afrobeat. Yes, kadeno itu ni mwanamuziki. Ali one of the best saxophonist, pianist, dancer, I think also. Yeah. You see, rĩrĩa kũigua andũ ta Burna Boy, Wizkid na rĩo gĩothe a genre rĩo, ũikaraga ũkĩmenyaga hingo ciothe atĩ ũgĩ wao kana ũgo wao kĩhumo gĩaguo nĩ kadeno itu. Gwĩ tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka-inĩ wa 1938 nĩguo ekorire thĩ ĩno ya Ngai. Aciari ake kũringana na mũtugo wa andũ nĩ mamũheire rĩtwa makĩrũmwĩta Olusegun Olufela Oludetun Ransom Kuti. I know. Rĩtwa rĩu to kũraiha nĩ iritũ. And maybe that should explain why menya na amũrĩra gacĩra gake ka mũtũrĩre. I think arĩ na kĩndũ mĩaka 35 hau ũguo. Tondũ kwarĩ kĩndũ mwaka-inĩ wa 1700 na mwaka wa 1975 hau ũguo nĩguo acenjirie rĩtwa akĩĩta Fela Kuti. Interesting how Anikulapo rĩmaanishaga atĩ ũrĩa wahenirie gĩkuũ aikĩnyita agĩgĩikia mũndũ. Wallahi nĩ tondũ ndũkone tarĩ far-fetched na tondũ mũtũrĩre wake warĩ chaotic. First of all, we young at that time, me thirikari nĩ hĩndĩ yaheo wĩyathi nĩ mĩaka ta 15 since independence, na nĩ military rule ĩreka atĩ waikora atĩ mũthũngũ ndarĩ arathiĩ ekuona harĩa mũirũ nena marũrũ ngina ũkĩra ũrĩa mũthũngũ mwenyewe. Na kadeno into area like area outspoken. Agionire kaũndũ no ngina angĩendire kũũria kĩũria. Agionire handũ hahĩngĩcanu no ngina angĩahageririe kwa point out. Koguo arĩ thũ ya thirikari ĩyo tondũ gũtirĩ hĩndĩ yaikaraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo gũtirĩ hĩndĩ atĩ tũtingiuga atĩ nĩ magĩkuo gĩkia kĩnyita gĩkia mũndũ nĩ gĩatigire kũmũhaunt. Hapana, matindaga ũũ kũhepana. Cat and mouse design. Ndenda wone kada itũ nĩma maũndũ matũra mamwandamaga no nake nĩ nĩma kũhĩa. Kwĩ mwaka-inĩ wa 1977 gũtuĩkaga military ĩtanyihĩire andũ 1,000 nĩ ma invadire Kalakuta Republic.
na makimwoda aume marenda gucira nake no nake ri otoria ndauga nene makuhia augire apana no ndakorirwo auga pana akoretwo auga atanakinya pana ri ni ratatatatatatatata kukwana gicungi wall ciothe ciahana Beirut uratari itheru tia gas bu ire ugago ngina ni arume yari nene atumia makiripo arume makiuna ngoma hindi to mahuragwo na miuthi no igua FFU fanya fujo uone kuna kubembeleza ni chapa ua makimunyita na makimuikia ngono ndina uria munene na juga ni mistake ria nene muno mekirire ni kunyita nyina handu hamwe muikurukie stairs ri makimurugie nja kuma gorofa-ini yake akiringa thi ndakuire no mathina ma mwanjia haure matiamurekirie ani arakarire muno kadeno itu ni arakarire muno you see no wiyuria gitumi kia co-invade githemba kiu but here's the reason why a year before mwaka-ini wa 1976 ri kadeno itu ikuruta rwimbo rwetagwo zombie andu aria monaga film ni mwe zombie ni ki andu aria mafansa itagwo atia dead Resident Evil andu Walking Dead you know what a zombie is na andu aya matiakenire ni gwitanio na maindo ta macio you see his point was valid amanisha atiriri military ni andu me muoyo ni andu mena kwao ni andu mena andu ao no rire mekuheo order mathimaga mageke icio cietagwo atrocities na kuuri ni mathiaga wega tari kwira kawaida o matira put in mind atiriri no ta nyina no ta ithe no ta brother yake sister yake cousin auntie ciana ciake marathi gwikira maundu maya moru ta kuhahama gucina nyumba ciene you know maundu maingi na maundu me magigi eka mathafu mate andu aya memuona no a republic the same as all how comes they must have no soul kogwa agithondeka rwimbo ru na makirakara muno you see we kukorwo akiuga ati nyumba yake ni bururi by itself bado ilichangia na thigari ni ciatinda ciguka co-invade kuu gwake. First of all ari mundu wa kuland Jamaica ari mundu wa mithe na nigiacikaga nikiamubambaga na ugikimubambaga ari o thirikari ndia mabambaga ati we ni arabambika koguo makiuga atiriri moke masere thigari kawaida nicio kangaga no matiakora na kindu rimwe matia ni kware magondu magingira no he muthenya maingirire maigira maikora mundu already amamithana ni arikirie mundu make ama set right no with mitho ria koragwo ni tiga maundu riere-ini kaigwe ni mahuku ni kuma na ibada makigeria kurora makiaga onake but indo iguaga ona guku gwitu tukanareke muthigari akuingira muhuko ati ni gukuhura tero tondu hau no ago plantire kindu nguri ho tangiruta funny enough ugu niguo gwathire na kadeno itu magari ni moe no mage to ni makiagaga mekuire kiao makimwika no ndaika ya akihuria akikimeria wallahi akimeria you see we kumeria evidence re by default utuikaga evidence yourself kuitu kama kumuoya mtu wale kuria juu kingi yacho lazima kito kigira ni kiuma koguo kigira ukome uria guguthie ni guguthie na hono mekwera evidence yao utuikaga ate aikare thiko gaithatu ateguthie kioro well that's one of the story agigutuikaga thero iria ikirio ri andu aria akorie ku nio mamutaithagia na kuhitha nguri you see andu acio akorire ku ri
The Royal Mali in particular ni maameniki ni meteretwa makamita Kalakuta. It's like a dungeon. So that's hence the retwa Kalakuta Republic. No we waigua maundu macio ri ati ni invaded ni military nyina ni eko kiundu kiu eko andu ni maripo mahuro ni maunagwo ati kiundu kiu ni gutuma arugame na actually ikio yatugiria ya go fuel match tondu kwi mwaka-ini wa 1979 that's like 2 years after alitoa kibao maalum aya ndarahoa ekuruta rwimbo rungi rwitagwo ITT augire ni acronym ya ti acronym augire ini initials cia International Thief, kwaliriria maundu ma wahami wa indo cia muingi, maundu ta macio. But initially gutuikaga ati yali imaanishe International Telegram and Telephone something, yali kabuni ho yali ya communication ya bururi ucio. Eno yali distract rwimbo ruru wa ITT ukoro ali distract ya CEO wa kabuni yo ya telecommunication weho wetagwo Moshood Abiola. Also Olusegun Obasanjo ali hau nikiti hau rizo no yatagetagia moyo no wiyurie when na telecommunication maraiganirira ko. You see, kabuni no yali yauka yali yakuma na kuuja na ni atritagi kwa kas ao oru akauga atiriri, it is our sweat and blood, sometimes our lives, iratuma kabuni ci thereme no matira reinvest back to the people maracokio tonga ucio wothe na ku magatiga andu matari na kindu na no amenya you can survive much on minimum wage. Na CEO wa kabuni yo nene uguo ri ni wa kundu kuriku koguo weri aratumika etaki when they were the main person niwe culprits muna na wa gwika atia wa gutesa andu ao akiuria niki gitumi we nacio ge akuna tofauti. You're not for the people, you are here to milk them until they ain't got nothing left. Now to horori you see Abiola no wale CEO, actually no wale owner wa kabuni wa Decca Records. You see Decca Records ni kuka deno ito ya sainete. Yeah, record no wale label ile ya muheaga ya record label yake basically. Na ni matoranaga hivi tondu maita maingi nigetha arute nundu wa kuruta wira uyu hana uguino wa for the people. Actually na movement yake yetagwo MOP, movement of the people. Na slogan yale, we will mop them out. So with such a genre that speaks on such themes, market wise in mo nagasa ko matida makimutwara no na keugite no I need to be the voice for the people. Na tondu we no mwene kabuni na matida twara na wega ri ko ira marakara ma mwena wa rwimbo ati rutirathi na njira ria yagireire rutira facilitate rutira facilitate uri agenda na bado ino niyo kaderera hama ido na aldo na kuuja hado ha ema empire tondu ena in the position of power hado hatumira power to empower other people ni power ya kuhoreria riangi tawa moikare ndumaine. So that was the case. And that happens to be the song iriato mire goro de kin na wera wa mundu witwo Fela Kuti. You see, rubororo ITT hari hado daigwire taragweta kigo shosho kigwa na kikuyu lani na shosho gwa hara sound kikuyu gasoka gaigwo shosho udera kumenya knowledge ere enayo about Agikuyu. To my surprise, it's a totally different case. You see, aragereria maundu megie shit. Literally shit. Yeah, when you shit. Ona
ndina lyrics fulani haha ũguo ciugaga atĩ atarageria auga black man don't carry shit tuthiaga kĩoro tutiĩteithagia wenyewe ũguo twatinda tukiũrũra na gĩko kĩu hapana tuthiaga kĩoro somewhere designated for shit so we don't carry shit rĩu rĩ gĩthũngũ kĩu kĩao ĩtagwo sijui kana ni PD mama ni kizungu imechanganyikana nĩ ta ithuĩ na sheng o nĩ mario yao nĩ ĩtũmaga andũ mage ku understand andũ ta FELA KUTI gĩthemba kĩu atĩrĩrĩ for Yoruba land na Shagala na Shalaga for Igbo land na Ununu Insi for Hausa land na Salga for Garland na Tiafi aya nĩothe nĩ andũ no ũrĩa metaga harĩa mathiaga gwĩteithĩria because they don't deal with shit no na rĩu rĩ harĩa nĩ Kikuyu land na Chocho udaigire nĩ ũndũ wa the pronunciation ĩrĩa atũmagĩra ngaigua ta uga Kikuyu no nĩ Kikuyu for Kikuyu land na Chocho udauga na ta Kikuyu land na Chocho so I know nilikuwa nimeuma nje but when I came back to the lyrics ndo nikalan exactly on a song ule ugaga long time ago African man we know they carry shit with the shit inside a big hole long time ago nikiwa gitarĩria o kafira akina Yoruba Igbo Hausa Ga Ashanti gina Ethiopia Saglabe Bemba na gemetagwo Tunga yayo itagwo Echibunzi so aratariria we don't deal with shit god damn it why you taking us through shit why are we Africans taking shit why are we allowing investors to come and grab all our resources and take them away tunabaki sisi tukilia ene distract imwe ruhari ige asokire gufuata I think kwi mwaka-inĩ wa 1981 in 1981 kwi yari anniversary ya nyina tondũ nyina nĩ acokire akĩhurũka thutha wa kũgio nĩ mwĩrĩ ihinda iraihu mũno ruo rũkĩru nĩ ũndũ wa incident ĩrĩa ya hĩndĩ ya Kalakuta invasion mũthenya ũcio rĩ oire COFFIN simirane ĩrĩa yatumikire guthika nyina akĩmitwara barracks-inĩ the main barracks cia kũu kũrĩa rĩu Olusegun aikaraga na yarĩ haro nene mũno tondũ ogupenya kuingira kule na makimirekia na kuma yari ile some chaotic shit hido nĩguo arutire rwĩmbo rwĩtagwo Coffin for the head of state wala inakwambia kama ni huku ungefanya kitu kama hiyo maũndũ maku marĩkĩrio hau first of all ndũrathondeka a clever way ya kũgweta maũndũ no unaisema tu venye tu ilivyo rwĩmbo rũu nĩ rwarehire thĩna mũno rwĩmbo rũu nĩ rwa haro ĩrĩa yarĩ kũndũ kũu tinini ũguo nĩ mũini ũrageria kwaria about maũndũ ma kwao about ũrĩa maũndũ maikarĩte na imbalance no nĩwe the number one enemy na maũndũ macio nĩ mũtuoka ningĩ kumaigua I think around in 1995 or something na Ken Saro-Wiwa against Shell Company yani I thought maũndũ macio magwetwo rĩ andũ maka wake up magacenjia their ways and still because that was in 1970s and 80s bado in 1995 bado no thirikari nĩ irahotwo nĩ ira take the other side of the investor because that shit was chaotic na bado no mamu execute ndire mugane ya rugano rũu rwa Ken Saro-Wiwa sometime nda kumuha ndenda gutiria rimwe karugano gaka nĩ kanini no ndenda gutiriha na rwĩmbo arutire 2 years later 1983 mwaka-inĩ wa 1983 as if ndari araigania kwĩ mwaka wa 1983 akiruta rwĩmbo rwĩtagwo Perambulator. This is one of the best songs toro
ndarũthikĩrĩria rĩ ndigeragia gũ picture Nigeria fana gũkũ gwitũ ũkorwo ũkĩrĩrĩria ũhoro wa leaders arĩa mawastagi public resources nĩ ũndũ wa maũndũ morimũ ta gũthiĩ atĩ gũtũhenia atĩ mathianga abroad without benchmark kana gwĩka atĩa magerie learn their ways nĩgetha moke employ maũndũ macio gũkũ gwitũ of which we understand we know one gwĩkenia na maũndũ makwao rũmbo rũikorwo rumire in 1983 na ithuĩ gũkũ bado the same thing is happening ngarigwo atĩrĩrĩ ngakorwo ngĩyũria kĩũria like where is Africa headed? Is there is just something about someone who's gonna save Africa from all of this? Todo ngano iria FELA KUTI arũagĩrĩra maũndũ marĩa arũagĩrĩra no muthi bado marathi nabe marĩa agwetaga no mo tũragweta na thaa ici ngakorwo bado ndĩna kĩũria kĩgĩ kĩa rĩrĩ does activism especially in arts help ukorwo wĩ mũndũ wa gũ champion andũ kwĩyũkĩrĩria kĩmeciria rĩ nĩ kũrateithia like where are we, to what extent have we made it? Is there hope? How soon are we gonna make it? Tume protest ciana nĩ ciakuire andũ nĩ morire andũ angĩ marĩ njera angĩ nĩ monjire no bado icio no cio ng'ano iria tũgũkorwo nacio from now bado no tũgũthiĩ na mbere tondũ aikorwo FELA KUTI ahũragwo in 1977 na thaa ici maũndũ macio no mo marathiĩ na mbere nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ where are we headed as the people? Kana nĩ harĩa ũiguaga no nginya thĩna ũkorwo ho nĩgetha andũ mone ũndũ wa gũtetera case in point farasti gũthondekwo nĩgetha ikoragwo nĩkĩo marketing point ya whoever comes on board wakorwo gũtirĩ ũndũ gũthiĩ na mbere tondũ wamateithia rĩ nĩ wamehereria thĩna no nĩ ũrabatara makorwo mena thĩna nĩgetha ũmaiguithie ũrĩa ũkũmateithĩrĩria because this is all about marketing, this is all about strategy. Ndũngĩninĩra mũndũ thĩna ũcio tondũ ndwende rũgamie afana tondũ ndegũgũbatara and you kind of need them nĩgetha magũteithie. Kĩni kĩũria tũgwo nĩ kwĩyũria we as the people nyonaga gũtirĩ ũndũ tũtoĩ nĩ mahinda ma gũikara thĩ tũgĩciria maũndũ macio tũkorwo tũkĩaga either we are too comfortable kana nĩ could disrupt the status quo tondũ harĩ arĩa mara benefit nayo rũrũ to rũgano tu rwa ũkuonithia atĩ mũndũ arĩ champion agana nĩ arũire agana nĩ akire atĩ no ũguo nĩ kwĩyũria kĩũria maũndũ maya nĩ mathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo na thaa ici no mathiaga na mbere nĩ atĩa tũreka so okorwo nĩ rĩa mbere ũraigua ciĩgiĩ kanda ĩno itũ ĩgwĩtwo FELA KUTI nĩngũ highlight nyĩmbo icio links ciacio on the description no cithikĩrĩrie no to have a discussion on such topics like tuyũrie ciũria ici rĩu twĩ hamwe ithuothe na kono atuĩka entertained just eka like na no ũtwĩre no igire comment uge ndakena na yeah also ngenda go support channel cause gũthondeka wĩra ũyũ kana kũ research nĩ mũritũ heka indo njigĩrĩire handũ haha ũguo nĩko gaka kana nĩko karĩkũ ke hau ka no twĩkĩrĩre kĩndũ kĩnini tũhote ona ithuĩ kũigua ta tũreka kaũndũ kena riri kana kahote gũkĩta for tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ behind the scenes. By the way, my setup very naka. Shout out to AJ Studios, AJ Photography. Yeah. Behind the camera is Video Guru. Yeah, na no twende mũndũ agĩtua gũthondeka invoice yake ngorwo ndĩna kaũndũ ingĩhota kũmũthondeka nako twakinya mũthia wa rũgano rwitũ also mũico wa podcast episode ĩno itũ ya NDEMWA NDEME
nini nimetaga wakaba wakairigo kana Flowflani ande mugacikwa bari ya muifu na umuthenya ne hunjagia cia urumwe wendani na gitio na makiria kio tondu kio ne kio gituhumbaga riri na riri niguo thayo. You know, Jorio Kodori ura subscribe to our channel, kindly do so. Tondu maundu maria me ukuhetuka wa wikaguo ni maingi na ti wega. No wega twakorwo na moment ya go vibe githemba giki no rio notify ago riria maundu marathie na mbere. Shout out a huge one kuri mundu wothe uratu follow, mundu wothe ura like, mundu wothe yes uratambia urugano rwitu na kuja ati Flowflani ena NDEMWA NDEME na ni mambo mbaya gwada kwa mambo biadari kana either one ni sheng ya hetukire na it's not supposed to be about my beard, come on. But anyway, gatho nyingi muno andu itu. Yes, until next episode. Kalera yo hau ini watu wa nguvu. Shukran.